Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Thocia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV o haria uragithi na mbere kwirorera mohoro maitu ona kana guthikiriria mohoro maitu kuma nenda-ini citu cio kinyanira ngehoka ati wi thayo wa mwathani na tugithi mwena wa Facebook kuria ndeto njeru ni ikoretwo ikiumira o iria muingi ikoretwo igieterera kwa kahinda gatari kanene muno na ningi ni uririkane wega family ya mundu gwitwo Jeff Mwathi ni irakorwo gwikiraramika ati mundu gwitwo kana DCI ni maroya kahinda kanene muno magigakorwo brief maundu maria marahanika na riu to how tu ona mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora na angi aingi ore maria marakiuga ati DCI ni maroyete kahinda kanene. Riu Director of Criminal Investigation o haria moikaine ta DCI ni makoretwo makiregeria ripoti ya mundu gwitwo Jeff Mwathi kana gikuo kia mundu gwitwo Geoffrey Mwathi Ngugi kana aka Jeff na ningi the Director of Criminal Investigation ni marekereirie ndumiriri no iria gwenda mwiroreri ngoro ngiguthomera haha. The Director of Criminal Investigation Homicide Detectives investigating the death of Geoffrey Mwathi Ngugi aka Jeff that occurred on February 22, 2023 have concluded the first phase of the investigation. Nete gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi okirekera korwo gigithuthurio ni ma DCI riu ni gikoretwo kirikitie phase 1 o iria riu marakiuga maguthi mbere gukorwo makiingira phase 2 nigetha kuona ati ni makinyane na maundu maya na ningi riu in the meantime makoretwo makiuga atiriri in the meantime the public is requested to exercise patience as the directorate endeavors to establish the circumstances surrounding Jeff's untimely death. Riu ni makoretwo makiuga atiriri muingi ugikorwo na kwiyumiria ona kana ningi gweterera nigetha DCI makigie ihinda ria uria gukorwo magithuthuria uhoro uyu na ningi gukorwo magiuka na majibu kana macokio maria magukorwo monete kuma investigation kana uthuthuria-ini wao. Hihi we ukuga ati kumana na ndumiriri ino ya mundu gwitwo kwa andu aya makwitwo DCI njira thiini wa comment section tuonane kahinda kangi gatari karaya.